Ihinda rĩrĩ nĩrĩo bũrũri ũranyita ũgeni ũndũ wothe ũrĩa ũngĩteithĩrĩria harĩ kwamũrithia mũrimũ ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango kũrĩ bũrũri wa COVID-19, na o ũrĩa ataramu mararingithania ciongo noguo ũthundũri mwerũ ũreyumĩria. Thutha wa ndundu ya arutwo a engineering, ũthuthuria na ũthundũri kuma cukuru-inĩ wa Jomo Kenyatta University gũcokanĩria meciria hamwe, nĩ mahotete gũthundũra mũtambo ũrĩa ũngĩhotithia thirikari gũkinyĩra arĩa mangĩkorwo magwatanĩtie mũrimũ, mũtambo ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrakinyanĩrio ngari-inĩ cia ũkui. So we are answering questions like who, where, and what time. So with that information, on need basis, in an event a person has been confirmed positive, that's when now we use the person's ID number to know who the other IDs that were in that place at that time, and we are able to map the different places that ID might have gone. Ũritũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra thirikari mbara-inĩ ĩno nĩ wa kũgeria gũkinyĩra arĩa mangĩkorwo magwatanĩtie mũrimũ ũyũ, na rĩu ũthundũri ũyũ nĩ wa bata makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩratabania mĩhang'o ya gũthima mũingĩ ũrĩ hamwe. The way the M-Pesa works, when you are going to transfer money, you provide your ID. You're just requested for your ID. So we are able now to know if you've tested positive, and we've set up in Kawangware, Eastleigh, those service provision areas. We are able to know you went to this place. If you're in contact with this mama mboga, you gave her money. We now follow subsequent people who came after that. Macini ya mwanya na goro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũteithĩrĩria arwaru a COVID-19 kũhuhia nĩ ĩrĩkĩtie gũturĩrwo cukuru-inĩ ũyũ, na ĩrĩ na ũhoti wa kũhũthĩra hinya wa voltage 12, hinya ũrĩa ũraumana na solar iria meturĩire, na iria irĩ na ũhoti wa gũthamio kuma kũndũ kũmwe nginyagia kũrĩa kũngĩ. Nĩ ũkũhota gũceta maũndũ matiganĩte haha kũringana na maũndũ marĩa mũrwaru arabatara, ĩkahuhĩra rĩera kũrĩ mũrwaru. Mũrwaru witũ mũhiano nĩ ũyũ wĩ haha, ventilator rĩera ĩrahũrĩra haha ũguo, ĩgekĩra harĩ mũrwaru, na rĩu ta ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoragwo arĩ ũrarora mũrwaru nĩ ekũhota gũceta maũndũ kũringana na mũrwaru na kũringana na mũrimũ ũrĩa ũhana. Mũtambo wa gũkinyĩra arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na mũrwaru wa COVID-19 ũkwambia kũhũthĩrwo mbathi-inĩ cia metro iria igeraga ruti-inĩ cia Nairobi gũthiĩ Thĩka, oro hamwe na Kikuyu na Uthiru, wetereire gũtambio guothe bũrũri-inĩ. We hope that angĩkorwo nĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa gwĩthamba moko rĩ, ĩyo yagĩrĩirwo rĩu gũtuĩka culture itũ, atĩ nĩ twĩthambaga moko maingĩ. Ndigwĩciria tene nĩ tũrethambaga maingĩ ũguo, no rĩu ngwĩciria with this virus nĩ tũrona no mũhaka tũgethamba maingĩ. Rĩu macini ĩyo, eke tuge ĩigĩtwo handũ ta ndũnyũ, andũ a ndũnyũ nĩ marĩthambaga moko. Mũtambo ũngĩ wa bata ũrĩa ũingĩrĩtio ũthundũri-inĩ ũyũ nĩ wa gwĩthamba moko na macini ĩrĩa ĩrahũthĩra hinya wa solar, hamwe na mũtambo ũngĩ wa kũruta riboti ũrĩa bũrũri waikaire na kũrĩa mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩire. O ũrĩa tũhotaga kũheana laptops kana gadgets ici ciataranire hĩndĩ ya census, university nĩ yathondekire nyingĩ mũno. Rĩu tũroiga ona ventilators no tũciongerere ho, tũheage, tũsupplyage thirikari as a university. Thirikari ĩkoretwo ĩrĩ na ũritũ wa kwĩgĩrĩra macini ici o rĩrĩ namba ya arwaru ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.